Nĩ igũtha inene kũrĩ eroreri kana mwĩroreri o wothe wa show ya Rurumũka ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Hellen Muthoni me hamwe na DJ Covenant o mũthenya wa Sunday ĩrĩa ĩkoragwo ĩ ya kĩgoco. Itanakũmenyithia maingĩ no ngũrie na gĩtĩo ndĩnyihĩtie mũno ũtuĩke wa gũ subscribe, like, comment na ndũkariganĩrwo kũhihinya ka notification bell ũgakoragwo wĩ wa mbere kwamũkĩra mwago wa Mũgĩkũyũ. Akenya arĩa meroragĩra tabarĩra ya Rurumũka o mũthenya wa Sunday ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Hellen Muthoni hamwe na DJ Covenant rĩu nĩ mekora me igũitha-inĩ inene. Nĩ thutha wa show ĩno gũkorwo ĩgĩkanjwo mũthenya wa ũmũthĩ na tabarĩra ĩyo ĩgacenjanio na igongona rĩa Raila Odinga na Martha Karua rĩrĩa megũkoragwo magĩcokia maratathi mao kũrĩ IEBC nĩgetha makorwo magĩthũrimwo kana nĩ makinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo makĩhũranĩra gĩturwa gĩa ũ-president mweri wenana tarĩki 9. Riboti ĩno tũramĩamũkĩra page-inĩ ya DJ Covenant harĩa akorwo agĩcũnga mũhera na kwĩra arũmĩrĩri ake atĩ tabarĩra ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩgĩcokereria mũthenya wa Sunday. Onake Hellen Muthoni ndanatigwo na thutha page-inĩ yake ya Facebook harĩa a post agĩkĩra emojis cia gĩkeno kuonania nĩ ekwĩharĩrĩirie. Mũndũ wa mbere kuoneka akĩriboti atĩ show ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkanjwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Na arũmĩrĩri a show ĩno nĩ makorwo makĩyumĩria kũrĩa mwena wa Facebook na kuonania marakara mao, amwe makiugaga kaĩ Raila Odinga na Martha Karua marĩ a bata gũkĩra kĩgoco tondũ aingĩ makoragwo magĩeterera show ĩno ĩno na matikoragwo magĩthiĩ kanitha-inĩ. Gũkũ nĩ kwa mwago wa Mũgĩkũyũ Africa na CN.